Ndĩrarĩrĩria ũhoro waguo kwa rĩu rĩ, nĩ wĩra wa harĩa wĩiguaga igongona nĩ rĩthiĩte wega, kaigua nĩ ngũria, please, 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 mũndũ ũrĩa ũcokagia ngatho ona ndagwetagwo rĩtwa. O mũcokia wa ngatho. Wĩra ũcio nĩ ũthiaga ũkahũthio event-inĩ. Ĩ gwĩ kũndũ ũkoraga ndũnakuo na ũritũ. Yes. Ĩ. You see, in a corporate setting, tara gwĩ ballroom, tara gwĩ Savo ballroom, gwĩ harĩa wĩtagwo atĩa mũthoni mũkawa ũyũ wĩ haha ngoroba-inĩ igũrũ wa goro JW Marriott. Yes. Ti raithi kũu. Ti raithi. Ayo. Kũu ona ndigwĩciria nĩ marĩ gĩcungi gĩa gĩcungi. Ũgĩcunga kĩ? O rĩndĩ nĩ gũcunge. Acokia ngatho rĩ, a ikĩro icio rĩ, nĩ ũkoraga andũ nĩ mahorerete, they listen in, ũkauga, "I want to start by thanking the professor himself, the person who convened us all here. We celebrate your academic excellence and indeed your major is an eye opener in the cardiology school of medicine. We really appreciate it. I want to as well thank the faculty of cardiology, the University of Nairobi." Ukona rĩu ũndũ ũcio nĩkĩ nĩ mũbange. Yes. Kaigua, would like to thank the representative from the UN, and I want to begin by also thanking the diplomatic representative of the Holy See in Kenya, the Apostolic Nuncio, for gracing our event. Asante sana." I give him a round of applause. Pigie makofi mazuri. Nĩ gũkĩrĩ rĩu gĩkĩro kĩu na nĩ kũrĩ mbere nyambe njuge nĩ twaheo rĩera rĩega. Tũgagĩcokeria wa Kĩrĩnyaga ngatho. Na nĩ hega njoke, please, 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 na andũ matige gũthiĩ hau nĩ watendaga emotion tondũ waragia andũ makĩaragia. Mamwe mambĩtie gũkĩra. Na please, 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 hĩndĩ ĩyo na keki kanua, please, please, ũguona thengiũ nĩ twakorwo twarĩa geki na nĩ kega na nĩ twagĩtarĩrio keki ĩyo ĩna cukari mũtu. Na ndiũĩ nĩkĩ methaga andũ akuhĩ. Ũrakora andũ tagatonya kĩrwo acokie ngatho. O ngatho iricabagĩrwo andũ akuhĩ. Arĩ nĩ gwĩkindĩra rĩ. Ũguo maigua njĩtagwo Mobati Mũnũhe. Na ũcio wa kĩhiko ũmũthĩ nĩ ta my daughter, tondũ rĩrĩa agĩthomagĩra kũrĩa tuk arakoragwo gwakwa. Ngatho cia mbere akaruta karata ngatho, sorry, ngatho cia mbere nyambe njokerie arĩa matũhete gĩikaro gĩkĩ. Kũndũ gũkũ nĩ twarĩa na twahũna na twanyua. Thank you very much, andũ a gũkũ ũguo gwĩtagwo New Lane Hotel. Njoke harĩ na ngatho cia Women in Action, ena list ya andũ 40 mese mararĩkia rĩ, ona andũ a hema nĩ manjirie gwĩka atĩa? Kuohora sides. Wĩra ũcio ndwendaga emotions. Hĩndĩ ĩyo ndigĩte rĩkia horie sawa nĩngwenda njakĩria njakĩria ndirĩkĩtie. Na Sami Sami mwĩna mũtumia waku nĩ inyuĩ mweka ũhiki ũmũthĩ, please thikĩria ngatho. Icio nĩ mbica marahũrwo. Na tũmairia nĩ twambirie kũingĩra. Nĩ ngwenda mũthuri ũrĩa warũgamĩrĩire Sami kĩbatithio, wherever you are, oya guoko igũrũ. Ndiũĩ agĩire kũ, nĩ ngũmuonete. Oh, ndereba wao ndonaga ũtukũ, they had to leave arirwo arĩ tondũ ndereba na mũno nĩ njĩra cia gũkũ Nairobi nĩcio aconaga, tondũ rũgongo nakuo nĩ akũĩ. Thank you. Thank you very much. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho. Anake megũbangaga itĩ kũndũ gũkũ ti aitũ na tũtimoĩ, no maigue macokeirio ngatho o harĩa makĩrĩ. Nĩngwenda oro hau njuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa arĩa maigire security. Ndiguĩte mũndũ mũbore kana agakĩiyuo. Thank you nĩ ũndũ magwĩtagwo, excuse me, Wawerũ. Ui. Mwaki ũcio uma waku. Athuri a kĩama kĩama mwaki wa gatong'ora na boi wa gatũrũme, njuge mũrokĩrĩrĩrio na kĩrĩnyaga kĩrogwata ira. Nĩ athuri mekĩrĩra kĩega mũno akamba kuoya ndagĩka ici 5. Na nĩ njũĩ rĩrĩa mũrĩcemania na irũngũ wa kĩrere nĩ arĩ mũthathaũrĩra wega. Thank you, thank you. Njoke ndĩcokerie ngatho nĩ kũmũcokeria ngatho akĩrĩa na microphone ĩyo rĩ. Ona mũgakorwo ngari-inĩ. Rĩrĩa athiaga gũcokia microphone akarigana haiya, tũtinacokeria mwarimũ wa thekondarĩ nĩ gũtũhe mbathi. Sore. Ndakĩria rĩngĩ. Sorry, sorry, ndacoka o rĩngĩ. Mr. Gidraf, mwarimũ witũ ũyũ twathomithia na harambĩ, thank you very much. Athomeire kũrĩa ũguo gwĩtagwo Kabare. Agĩcoka agĩthiĩ agĩthomithia kũrĩa Fred Kamucinga. Tũgĩkĩaria na wakiri Kamotho, tũkĩmwĩra nĩ ũmwe witũ, tũgĩcokia ngatho mũno arehwo kĩbutha, so we are happy. I don't want that job. Ũcio andũ matiũtĩa ũrĩa ũbatiĩ gũtĩo. Aca, nĩ kũrĩa ũkaga harĩa rĩrĩ. The tail end. Harĩa ha macokio kũrĩ. Respondez s'il vous plaît. Harĩa mũico-inĩ. RSVP. Aiwa sincere. Akauga, na ndiũĩ ũrĩa tũrĩkagia na mahoya agĩire kũ nĩ mũgũkĩnjĩtĩkĩria thiĩ ndĩkĩtie hingai maitho. Arĩa mena ngobia marute. Rĩu, acokia ngatho macokae kũheo gĩtĩo na makaheo taimu ya gũthikĩrĩria. Mũgaikara thĩ arĩkie. They are very important. Na ningĩ ũkamenya andũ. Onao nĩ mamenyaga andũ. Kwanja mũcokia wa ngatho wandĩkĩte wandĩkĩte karatathi-inĩ nĩ mũndũ gwĩbangĩte. Wega biũ. Nĩ tũkwenda ngatho mũno nĩ ũndũ wa nduthi ĩyo tũtongoririe. Mũndũ ũngĩ ona assistant superintendent of police Alex amwe nĩ tũkenire nĩ kũheo escort. They are always short and authoritative people. Yes. And they love thuti ũyũ wa mathikwea. And they do not care whether you are responding. Mũndũ ũtanahũna guoko igũrũ, nĩ ndona inyuothe nĩ mũhũnĩte, thank you. Methutu ya mathikwea na rĩmwe no muone rĩrĩ etwo acokie ngatho rĩ, oka rĩ, ũkona inamĩrĩire nyeki-inĩ ũkarigwo nĩ kĩ. Nĩ gĩbungo gĩatuĩka na gĩbungo kĩa gĩa igoti rĩrĩ ti kĩoneki. Njethagĩrai hau. Sorry. Thaa 11 na 55, soko murwa staff of